Maabitha a rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtana na munyi rũriĩ-inĩ rwa Nairobi. Itanya inene nĩ kũnyita na gũthamia munyi ithatũ iria nĩ gatagatĩ ka munyi 21 iria cigũkorwo cigĩthamĩrio rũriĩ-inĩ rwa Loisaba Conservancy kaunti-inĩ ya Laikipia. As you are aware, animals need a lot of space. Right now, they are getting crowded where they are. And when they get crowded, that's when problems arise. That's when sicknesses arise. That's when they start dying. That's when they have these fights for territorial, movement. And then we have a lot of issues. Akiaria rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi, Minister wa Ũgendi Alfred Mutua oigĩte thama ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ngũrani na ya mwaka wa 2018 kũrĩa munyi 14 ciakuire thutha wa gũthamĩrio rũriĩ-inĩ rwa Tsavo East gũkĩrĩkana maĩ ma rũriĩ rũu marĩ na cumbĩ mũkĩrĩku. At that time, I've been briefed, we did not pay attention and heed to what the experts had told us to do. So I'm expecting that this time my team has paid attention to what the experts are saying. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũriĩ rwa Loisaba Conservancy Tom Sylvester oigĩte ũthuthuria na wagĩrĩru wa rũriĩ rũrũ rwa ĩka 58,000 ũtabanĩtio thĩinĩ wa mĩaka ĩtano na rita rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũgũthũka. We learn from our mistakes and we move forward. And I think what happened there is there was a good investigation post that event to understand what were the causes of that disaster. And as a result, some of the audits and tests and ecological assessments done at Loisaba are mindful of that, to be double, triple, quadruple sure that we're not going to have the same thing happen again. Sylvester oigĩte mwena wa Loisaba mĩaka 50 mĩhĩtũku kwarĩ na munyi no cikĩhuka nĩ ũguĩmi nĩ ekinaĩ na itoi cia Al-Shabaab. There were a lot of black rhino in that landscape, and they were poached out by Somali shifter poaching gangs feeding the trade for rhino horn during the 1970s. So the last rhino that was seen on Loisaba was back in 1973-74. So we're talking about 50 years ago. Minister Mutua oigĩte mĩhang'o ĩno ĩratabanio kuona namba ya munyi nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene DA-inĩ citiganĩte na gũkinyĩria munyi 1900 no akoiga mĩaka ya na hau kabere Kenya yarĩ na munyi makĩria ma 20,000. Today we are talking about proudly walking and talking about the number of rhinos we have. We only have 1,004 black rhinos and 971 white rhinos from 20,000. But we're very happy to have this 1,004 because had we not started the process of protecting the rhinos and ensuring that they are not hunted and they don't die and they're taken care of, today we'll be talking about rhinos being extinct. No na gũkĩrĩ oro ũguo thama ya munyi rũriĩ-inĩ rwa Nairobi ndĩnahanĩka thutha wa rũriĩ rũrũ kwaraha maĩ na gũtharario thii no ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda wa gatatũ kiumia gĩkĩ gĩtabanio rũriĩ-inĩ rwa Olpejeta na DA-inĩ ingĩ nginyagia munyi 21 cithamĩrio rũriĩ-inĩ rwa Loisaba. Ona namba ya munyi na nyamũ ingĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, Minister Mutua ahithũrĩtie bũrũri wa Kenya ndũgwĩtĩkĩria mũthako wa ũguĩmi DA-inĩ ta ũrĩa mabũrũri mamwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mekĩte. We are not going to introduce any form of hunting. The only hunting anybody can ever do in this country is by using the camera, not a gun. We are not going to kill any animal. We are going to make sure that we conserve the animals that we have and we continue growing their numbers. Maya magĩthiaga na mbere, Minister ningĩ nĩahete Akenya kĩĩranĩro gĩa kũhukia tharĩkĩra ya andũ na nyamũ. From just fencing and communication to ensure we limit the human-wildlife conflict by opening up corridors, by educating our population about how to live with animals and how to allow animals free movement. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.